ino ni January turanireiro turero aciari ni metugukua mirigo miritu ni tondu no nginya tugure indo cia guthimaga temperature thukuru niguo tukagura tugure naki Ojoria thoko-ini ya Gikomba kurungana makimenereria kumomoro gwa ibanda ciao niguo kuhe mweke waki wa barabara. Macio magikirio matemotu mwiroreri wa Kameme Tv gicunjini gĩkĩ gitu kia mohoro nitukugwatagia ndai twetekire twekorwo twekunengereria muthenya wa umuthi nigetha ũgĩthie na mbere na gũtũma macokio maku na ndai tu ni weno mwiroreri wa Kameme Tv ndai hũthũ mũno makĩria gera haha na niĩ ngere hau tucemanie gatagati gera haha na niĩ ngere hau tucemanie gatagati nĩkĩ gĩkĩ igere imwe inyanya igere ne ndumiriri nguhe mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya tukorwo twigithie na mbere kumurika ajeyo ni ndai huthu muno makirite kire wikorwo tutumira macokio maku jetagwo no ngari wa Kamau na tukorwo twikurira riboti no tugikire na wagaki wa muthoni reke twambiririe mohoro maitu. Muthenya wa umuthi bururi wa Kenya ni wandikithire namba nene ya andu aria makuite kumana na COVID-19 na beno aria andu 12 maya magithiaga na mbere andu angi 189 nio monyekanite na homa ya COVID-19 mathaini 24 mahituku Wanjiru wa Foro na riboti no makiria. Namba ya ikuira cumanite na murimu wa COVID-19 yongererekete na gikiro kinene umuthi bururi ukiandikithia namba nene ya ikuo ari ikuo 12 riu namba ya ikuo ikirugamira 197. All the 12 are here in Nairobi. 3 of the cases actually died at home, and the rest of them are in the various hospitals, which tells you, ladies and gentlemen, that the people being affected are more as expected. As you can see, the patient's age is across the board. Ithimi 1,205 nicio ithimitwo umuthi ari cia kuma kaunti kenda na hari ithimi ici andu 149 monekana na murimu uyu namba ikirugamira 10,298 indi minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe akihithuria ni kuma na thina wa kimutambo hari uthimi wa ithimi ici na gucungiriria ministry guthima ithimi nini. Obviously, because of the challenges that we had, it means that we are holding samples that we have not tested in the last 24 hours. And these things happen. As you will remember, yesterday we had the highest figure at over 7,000 tests. The distribution of these cases in terms of sub-counties, especially for Nairobi, are that Dagoretti North has 77 cases. Thibitari nene ya Kenyatta na thibitari ya Bagathi itigukorwo ikiamukira arwaru wa guthima murimu wa COVID-19 tigatu aria mari thibitari-ini icio ita njira ya kuhumbira mwanya wa gukorwo mundu no anyitwo ni murimu uyu agiuka guthimwo thibitari-ini ici. We have left Bagathi specifically for the sick. Initially we had separated Bagathi to have both the suspects and the sick. We are still doing some testing at Kenyatta next to a clinic called Clinic 66, but we are still also preferring to test the symptomatic. We don't want the numbers, we don't want people to come to the hospital. Na tondu ni wigiririki wa kaunti ciothe gukorwo ikirumanirira na uria murimu wa COVID-19 uratabio kaunti-ini, Mutahi ni arekereirie ngari cia guteithiriria kurumanirira na andu aria magikorwo mahutanitie na murwaru wa COVID-19 kuri kaunti 13 iria ni hamwe na kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Machakos, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Migori, kaunti ya Busia, Uasin Gishu, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Taita Taveta, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya Githii. As we continue the fight, I'm delighted that the contact tracing team is receiving a major boost from our development partners. It is my pleasure to preside the handover ceremony and distribution of rapid response vehicles to various counties. These vehicles
have been procured by the COVID-19 Health Emergency Response Project. Ona thengia ya gukorwo nyumba cihoero ciagĩrĩirwo nĩ gukorwo igicokereria muthenya wa rũciũ, Mutahi nĩ atugĩrĩte ikinya rĩa makanitha maria maugĩte matigũkorwo magicokereria nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, agĩthiĩ na mbere na kuhinyĩrĩria nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ kĩũmbe gukorwo akĩmenyerera. And I like what I'm seeing with our spiritual community. There are mosques and churches that are simply saying that we are not ready yet, just hold on. That is what is called responsibility. Bũrũri wa Amerika nĩguo ũtongoretie na arwaru makĩria ma milioni 3, Brazil ĩrĩ na arwaru makĩria ma milioni 1, bũrũri wa India ũrĩ na arwaru makĩria ma 800,000, bũrũri wa China na Korea nĩkuo kĩhumo kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ wahotire kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Ĩndĩ ũrĩ na arwaru makĩria ma 85,000. Giribotera Kameme TV retorekoni wa Njiro wa Foro. Reke mwiroreri wa Kameme TV tuikare ndeto-inĩ yo na manathi 22 kuma thibitari wa Pumwani mari na mũrimũ wa COVID-19. Ũndũ nĩ ũtumũrĩte haho nene kũrĩ ministry ũgima wa mwĩrĩ ũndũ mwe na andũ a nyũmba arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mwiroreri wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Thibitari wa Pumwani ni ũmwe wa iria irĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, ngumo yayo ĩgĩkĩrĩrwo makĩria nĩ motungata maguo atumia makĩheo ciana, no rĩu kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩtuĩte thibitari ũyũ gĩtumĩro kĩaguo. What we are worried about is the management that doesn't care about the welfare of nurses. They only care about us working. Nĩ thutha wa manathi 22 thibitari-inĩ ũyũ gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na homa ya coronavirus, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hahwaru nao, andũ a famĩlĩ ciao, o ũndũ ũmwe na arwaru arĩa maratangĩkagĩra. The management in most cases they're quiet. Yes, we have told them, we have talked to them, but they seem to be adamant about this. They send a text to people, you are negative, you are positive. I mean, how worrying is it to send a message to someone that you are positive? We don't know where the infection is coming from. Our staff are just neglected, being sent a text message instead of being condoled and sealed. Ũhotekeku wa namba ĩno kwambatĩra wĩ igũrũ, amu kũrĩ ona andũ matarĩ maramũkĩra maumĩrĩra mao, ona thengia wa gũkorwo nĩ mathimĩtwo mũrimũ ũyũ kiumia kĩhĩtũku. You're supposed to take care of the staff. If you don't take care of us, how can we fight for others people? How can we be taking care of delivering mothers when our staff alone are not being taken care of? So far, the patients that have managed and nursed are 3 that have nursed and taken, referred and evacuated and been taken care of. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ, o gĩtanda thibitari-inĩ ũyũ kĩrakua makĩria ma mũrwaru ũmwe, ũndũ ũrĩa ũrongerera thibidi ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra hamwe na arwaru. No, the ward is full to capacity, that we don't lie. And when a model fails, the modelician should ask, were there other options of models that were available to manage the hospital? Kĩriga gĩkĩyumĩria thutha wa arigitani kuga matirĩ na indo cia kwĩgita mũrimũ ũyũ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga ũthuthuria baranginyo nĩ ũgũtabanio, ũndũ ũrĩa wigĩte thibitari ũyũ kĩgeri-inĩ gĩa kũhingwo. If we are not protected, those who are coming to seek services from us, number one, they are at risk. Number two, they will not get the services they have come to seek for. That is the first time I have ever heard of anybody saying that there is a hospital in Nairobi that doesn't have PPEs. We have got more than enough. Oho mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo harĩ wandĩkani na gũbutwo kwa manathi nĩ ĩkĩrĩirwo nganja, rĩu arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ magĩtigwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtarĩria ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Tugetigana na icio mwiroreri wa Kameme TV ni ati arutani na mũno makĩria thukuru kĩũmbe nĩo makoretwo mahutĩtio na njĩra nene nĩ kũingĩra kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Arutani a rĩu makoretwo makĩingĩra mawĩra matiganĩte na mũno makĩria ma moko
na mwandiki witũ wa ng'ombe wa Maina kuma kaunti ya Naikuru nĩ aranĩirie na amwe ao arĩa makoretwo makĩhũranĩra mĩeke thĩinĩ wa mũbango wa thirikari wa kazi mtaani. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno kuma kaunti ya Naikuru. Wira wa urutani ni umwe wa mawira maria makuru bururi-ini, wira uria kwa ihinda ukoretwo ukiheo gitio, murutani akionekana ta muciari wa keri kuri mwana na akihokerwo mathomo na urungi wa mitugo. No kuma gututhuka kwa homa ya COVID-19 bururi-ini na kuhingwo kwa mathukuru, muturire wa arutani na makiria thukuru cia andu kiumbe ukoretwo hatikaini thutha wa ene mathukuru maya kurugamia marihi mao. Uritu uyu utigite arutani ya mathukuru maya matari na wiki otiga kuruta wira uria wonekana ta uria Jacob Nyamwega na murunawe Felix Nyanje maratariria. Tumeachishwa kazi March 15th. Na unapata most private school teachers, kuna zingine March ilikuwa ndio mwisho wa kupewa pesa. Kuna wengine walilipwa mpaka April, wakaambiwa from May is unpaid leave. So unaona wamekaa hivyo from that time up to this extent. Na wengi wanang'ang'ana sana na they don't get something because walikuwa wanategemea hapo. Gatagati ka magana ma mbeũ njithi arĩa mekũyumĩrĩtie ũmũthĩ mwena wa Randa na Ikuru ithũĩro kwĩgwatĩra mweke wa kazi mtaani, Felix na Jacob mauma amwe yao itua rĩrĩa marauga atĩ hũthũ kũrĩtua na kwĩyumĩria. Imagine being supervised by your student who was not serious in school, who was in discipline. They were not heeding to our advice to work hard, and now they are here supervising us as teachers. So it is something that is embarrassing, but my request is to Magoa just to come to our rescue. Kuringana na eria ya makoretwo magĩkuruhania na mawĩra mangĩ ma moko kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo nĩguo gwĩtiria marũrũ ma mũtũrĩre. My colleague is aware. I've been selling chapati at the roadside. And when I heard that this kazi mitaani, initially I came, but I was unable to secure a chance. Gũcenjia kuma mũrutani nginyagia wĩra-inĩ wa cibarua cia moko nĩ ũndũ area ya marauga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ gũcenjia. Ulikuwa unalipwa, you were well off, na sasa saizi hakuna mahali popote unapata tegemeo. So hiyo ni vulnerable because you don't have any source of income because you are depending on teaching hapo, na hiyo shule wamekataa kulipa mshahara. Ona kuri uguo ni makumithĩtie woyani na uheani wa mĩeke tabarĩra-inĩ ĩno makiuga kũrĩ na ciĩko cia ungumania. No hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya nĩ arutĩire mũkana mũhiũ arĩa megũkorwo makĩheana mĩeke ĩno mũgarũ na mĩtaratara ya thirikari. Hakuna mambo ya kujuana. Tunataka kuwa as transparent as possible. Maana majina ya wale ambao wamechukuliwa yatachapwa alafu itakuwa katika notice boards. Na kama kutakuwa na mtu ambaye stahili kupata kazi na amepewa kazi, atakuwa flagged out immediately alafu tunamuondoa. Na yule ambaye alimweka pia atawajibika. Atakuwa accountable for that. Ukiri uguo arutani aya nĩ morĩtie thirikari kũmarũmbũiya makĩria na ho kũria aruna ao kũiyũkia wĩra ũrĩa wonekana makĩria rĩu mawĩra maingĩ mathagathagĩtio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Napenda kuwashauri waweze kutafuta hiyo kazi kwa vijana na ama wafanye kazi nyingine yoyote ile. Sasa mimi kabla ya hapa nilikuwa nauza omena. So singeweza kuangalia sasa ni walimu peke yake, hapana. Ningeweza kurudi hapa na niuze omena na sasa tafuta kazi kwa vijana, sasa niko sawa. Kwĩragwo wĩra nĩ wĩra, bata nĩ gwĩtiria marũrũ ma mũtũrĩre, na nĩkĩo arutani aya maiyũkĩtie ona wa kũhiũria rĩnga. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa London na Ikuru ya ithũĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thengi muno makiria wa ng'ombe wa Maina, riboti ikire na githomo kinene muno makiria. Wira ni wira, muroreri wa Kameme TV, na muno makiria mahinda-inĩ maya tugikire bata ni kwaga gwĩtigĩra na kũiyũkia mweke ũrĩa waigĩũka bata mũciĩ ũkinungie gatũngũrũ. Na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩre tũgĩkorwo tũgĩthomora oro hanini tu tũgĩcokereria nĩ ikereka rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere kũnjũrĩra marĩa mothe wĩtinda ũkĩharĩrio. Ndũkae gũthiĩ harĩa tũracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now,
Oh, we'll take nothing for granted. And always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Gwecia nä werorera å gä å ka barabara å rä etariä maä nä twekä rä irwo mä berethi no tå tigana kuona maä ithuä nä twakena må no tå nä watuä ka må gambo witå rä kä ratha tå rä å kaga nginya gwaku itå ra-inä nä getha tå igue mateta na mathä na marä a må ngä korwo mwä namo tå kamoya na tå gatwarä ra atongoria kå makora mawabici-inä na gwakinya nä ihinda rä a gå korwo atä tå tiramakora kana kå mona mawabici-inä tå rä makoraga kwao mä ciä-inä nä getha å tungata wa må ingä å korwo å kä gacä ra nä getha må ikari wa itå ra na å rä a wä macinani akorwo akä amå kä ra kä hoto na kä rä a gä gä ake na niĩ ngatha ya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ maũndũ mothe nĩ magĩrĩru Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ tutanathie na mbere na mohoro maitũ twĩtĩkĩrie twĩkorwo twĩkũririkania ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩthangĩkorwo ngĩkĩmũrĩka mamwe ma macokio maku ndai itũ nĩ weno ngera haha na niĩ ngere hau tũcemanie gatagatĩ nĩkĩ gĩkĩ na gĩkĩ na andũ aingĩ kũrĩgo mwena wa Facebook magĩthiĩte na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Benjamin Kamara agĩkiuga nĩ mũcibi kuma kũrĩgo mwena wa Gacarucaga na Kĩrĩnyaga nĩ ngatho mũno makĩria Luce wa Mbũi Mwaũra agĩkiuga kuma kũrĩgo mwena wa Kikuyu nĩ ngatho mũno makĩria ndona ndũmĩrĩri yaku mũndũ gwĩtwo haya mũndũ gwĩtwo Jimmy Beba kuma kũrĩgo mwena wa Mũiga agĩkiuga matu ma mbura kana magathĩ ma njuĩrĩ thengie mũno makĩria Mkarabati Gwiji kuma kũrĩgo mwena wa Kayole agĩkiuga no ngari anja nĩ mũcibi na mũndũ wĩtwo nĩ nyingĩ mũno makĩrĩrwo kwa ihinda rĩrĩkĩ twambe tũthiĩ na mbere tũkorwo twĩgĩthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka macokio mau nĩ ndai hũthũ mũno makĩria thiĩ na mbere na gũtũma nja yaku tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwena wa Gĩkomba andũ arĩa mendagia indo itiganĩte na mũno makĩria cia mũtumba marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mamoreirwo nyũmba ciao maugĩte matiramenya kũrĩa megũthiĩ kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ gũkũ makĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũmaririkana Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria Wonjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba nĩ ũthararire kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa onjoria nguo cia mĩtumba na njerũ ũndũ ũmwe na bagi cia mĩtumba kũgomera wĩra wao thutha wa amwe ao gũkora mamomoreirwo ibanda ciao kũhe mweke waki wa barabara rĩu ithuĩ hoĩ twĩtoro tũikaraga haha nĩguo tũraiguire kĩnyamũ kĩaingĩra kũ gũkũ na ndũriuma tondũ kwĩna kabi to maragĩũka ithaa rĩa ũtukũ karagita gokire gũkũ ũtukũ goka kamomora ibanda na rũgongo na gũkũ nĩ kũrĩa tũkire twamarigĩrĩria mekwendete kũmomora nginya kũrĩ gũkũ tũgũthiĩ kũ kũringana na onjoria ya matirarega gwakwo gwa barabara muoyo nĩ ũthii wa na mbere ũronekana thoko-inĩ ĩyo no kĩrĩa kĩramatura ngoro makĩria nĩ kwaga kũheo notithi ya kwĩrwo mathame na oho matinaheo mwerekera wa kũrĩa mariendagĩria tũtirabinga barabara yakwa it is good na nĩ tũra appreciate no kũheo notithi ũkerwo hanĩ harokwa barabara kuma mweri mũna mũtiganenderie haha tũtirarega ũguo ithuĩ no ũkorwo hina no ũkerwo wehere rĩ ti wega na hanini angĩkorwo ithuĩ nĩ tũrendwo tũthame bara rĩ moke matuonie harĩa tũgũthiĩ tondũ nĩ twambũra mĩrigo tũthiĩ rĩ ĩno nĩ Januari tũranĩrĩirwo tũrerwo aciari nĩ tũgũkua mĩrigo mĩritũ nĩ tondũ no nginya tũgũre indo cia gũthimaga temperature thukuru nĩguo tũkagũra tũgũre nakĩ nĩ mathiĩte na mbere na kuga makoretwo makĩona mũnini wa cibũ agĩũka gũthima barabara no kĩrĩa kĩramarigithia matirĩ marona mũtongoria ona ũmwe ũkĩte kũmera kũrĩ na barabara ĩrakwo tarĩu kũrahĩire harĩa rũgongo gũtirĩ baya ndĩokire gũthima mwaki na twĩragwo gũkũ Gĩkomba barabara
ati niwe tumaga guku ukahea na guku kuhia goro utuko rira twitoro o utuko rira twitoro turoria atiriri andu amoka gugucina guku ri nima. Na tunauliza wale watu wametusimamia hapa kwa hii soko, kwa nini watuambii tuko na chama na tuko na chairlady? Kwa nini wakuji kutuambia soko una watu upatiwanga notice hata ya 3 months? Kiria kimakureire maitho ni thina na mitangiko makiria ihinda-ini riri kuri na king'uki gia COVID-19 guku makiuga onjori ingi mari na mathiri na riu wona maingatwo megukorwo na thina iguru wa thina tondu guku kwina andu mena roni kwina andu makuite roni ruingi muno na thoko ino iteithagia andu aingi muno iteithagia mundu wa gukua muhuri wa biashara mundu ungi umire na kuwa ukakagura indo guku na agathi kwendia so thoko ino ingithira niyo irehe thina muingi muno thiini wa bururi uyu. Kuringana nao ni matete mwihoko wa guthamirio nyumba-ini imwe rakwo mwena ucio amuriu ni kuhamurithio marahamurithio na matiui mekurora naku. Kwina buildings rakwo guku ni twiritwo ni thirikari ria building icio cigakore niko tukaingirio no riu ri building yaro akurika ni tweherio tukurora ku ciana ciguthoma naki turi maririaga ki. Mathina ma onjoria gikomba matiguthiraga matira kuona umuthi marokire gukora ibanda ciao ciri momore no kiuria kinene kiria mari nakio niki gitumi gia gukorwo mathina mao mamatungaga o utuku. Handu-ini ha Kameme TV getwabaithira wa kihara. Tugetigana na icio reke tumurike ciegi utongoria gitaro-ini kia Mount Kenya na atongoria atumia kuma gitaro giki umuthi ni magire na giikaro kia mwanya na mutongoria wa ringi thiini wa bunge nene ya bururi Amos Kimunya kuria magathereirie utongoria wa bururi Uhuru Kenyatta undu mena tafarira iria koretwo agitwarithia na mbere guku bururi-ini. Matongoretio ni gavana wa Kirinyaga akirugamira magavana undu mwe na muikariri gite wa kiama gia atumia bunge-ini Gathoni wa Mucoba. Atongoria aya ni maugite ni meguthie na mbere kunyitirira mutongoria wa bururi ona ningi kunyita mbaru BBI niguo riu kahinda gakinya riria tugakorwo tukimucaria korwo ni aramenya uria tungiteithika koguo uma mucemanio wa kuga congratulations no ningi makiria also ni kwariria uhoro wa Mount Kenya na mafatari maitu bili ne iria cie bunge na also BBI ni na uguo niguo tweka umuthi. Maundu maria makomete bunge megie watho ukonie maundu ma atumia mahinguke. Ni muwi wega ni kuri watho wa ciana utari warika, ni muwi wega ni kuri watho wa ugai uria witagwo succession law utari warika, ni kuri na mawatho maingi muno makwamite bunge ya bururi uhoro wigie mai na watho uria wa gutigirira mai na irio na meikarire ni watuika necessity kuri andu a Kenya. Ni undu wa gitumi kiu ni tuonete ni wega tunginyaganyagika tutuike tutiaragia twi kindu kimwe hau niho tuhotagirwo. Ni turi kura nyingi muno thiini wa Mount Kenya no ni turemagwo ni gucokanirira twarie twi kindu kimwe twi bunge twi senate ona kuria kungi. We committed, we worked together to achieve all the things that we've set ourselves to do and to support President Uhuru Kenyatta in all his initiatives that he will bring into the House and onto the political platforms. So that's our commitment. Tugetigana na icio muroreri wa Kameme TV ni ati mateta ni mumarathie na mbere kuiguika mwena wa Naivasha thutha wa aruti a wira aria makoretwo makiruta wira migunda-ini ya mahua kuga ni matiganeirio na njira nene. Makiaria na andiki a mohoro maugite kwa ihinda riri atumia aingi na iretu ni maingirire mawira matari na kana atumia aingi ni makoretwo makihwania na maundu matari ma bata kumana na wagi wa mawira. Wambui wa Mwangi na riboti ino makiria. Kamuingi koyaga ndiri na kiara kimwe gitiuraga nda kuona aruti wira migunda-ini ya mahua mwena wa Naivasha manyitanite kumenereria kiria morotete ta gutiganirio na kwaga kwariririo ni ngwataniro iria irugamirire aruti wira bururi-ini ya Kotu. Aruti wira ya kuma migunda itiganite morotete ati aingi aru nao ni moritwo ni mawira mao ihinda-ini riri riritu ria murimu wa COVID-19 no ngwataniro ya Kotu ndikoretwo ikimariria. Unapata huyu mama ni mjamzito, huyu mama ndoa yake imeharibika
kwa sababu wako na shida, lakini viongozi wametoroka, wanangojea 2022 wakuje wadanganye. Tunauliza tulipo haki yetu. Tumechoka. Kiongozi wetu hatuoni. Unatuwazia nini? Corona ndio imefika. Hautuangalii. Una expect tuende wapi? Badala sisi wakati kama wa corona kuja useme sisi wafanyakazi ambao tumekuwa tukikata pesa za koti zikuja kwa ofisi yako, unakuja kutulalia, unaenda kwa siasa kukula pesa huko na wambunge badala ya kuja kutuangalia sisi. Makorota ngwatanĩro ya Kenya Plantations and Agricultural Workers Union kuona ikirete ota itumia kahinda-inĩ gaka aruti wĩra ingĩ matũmĩtwo gũikara mĩciĩ hatarĩ marĩhi. Hiyo wamama tunalilia, wengine tumepatwa na sukari, wengine pressure, ni kuchindwa vile tutasaidia watoto na vile hata school fees, hata shule sikirudi atujui vile tutajisaidia. Jane Nzilani nĩ mũruti wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa wa Oserian akĩorota atĩ makĩria ma aruti wĩra 800 nĩ makanyuĩrĩire makamenya karĩrita na gũkĩrĩra mũikarĩri gĩtĩ wa Kotu Francis Atwoli gukorwa kĩingĩrĩra uteti utaraguna aruti wĩra. Zenye hatujielewi kusema ukweli. Atwoli hebu angalia hapo na atoe kwa siasa atuangalie sisi. Sasa hivi watu wanaimba 2022. Wangeimba shida ya watu ya Naivasha kwanza, wakuje washughulikie wananchi ambao wanateseka. Ndeto ya kirigania atĩ kambuni imwe cia mahũa nĩ ciambĩrĩirie kwandĩka aruti wĩra erũ na marĩhi ma igoto. Tulifutwa kama watu 800. Watu 800 ambao wamefutwa, wale wanarudi watu from nowhere. Sisi tuko pale hatujielewi. Tumesimama tu wana kijiji, tumekuwa ni kama tumekuwa burden kwa vijiji, hatujui nani anatusaidia. Kiprop Kosgei nake agĩtĩtĩrithia atĩ ciĩko cia biacara ya cehũra o ũndũ ũmwe na mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene kumana na thĩna wa wagi mbeca. Ndoa wa kina mama sasa inabidi mama awe na wanaume 3 ndio aweze kujikimu kimaisha, na of which ni very risky. So unapata ya kwamba hapa Naivasha tunakutana shida nyingi, tunafanya kesi nyingi kwa ajili ya maisha vile inaenda chini. Akiaria na njĩra ya thimũ, mwandĩki wa Kenya Plantations and Agricultural Workers Union Ferdinand Juma nĩ ateanĩirie mateta ma aruti wĩra aya, akiuga kambuni ici nĩ cigeretie o ũrĩa cingĩhota kũrũgama na aruti wĩra kahinda-inĩ gaka ka mũrimũ. Wakĩigua kamũhua ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro Kameme TV ndigi magũrũ ngĩrung'a cia kũrĩa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegio kanyaka ndeto nĩ ũndũ wa riboti ona wĩkinyĩria hau mwĩroreri wa Kameme TV twĩtĩkĩrie tũmũrĩke ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩkĩmũrĩke macokio maku nĩgetha twĩkorwo twĩkĩinĩkĩrĩria mohoro maitũ. Ino nĩ ndai ĩrĩa twagĩkorwo twĩkũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Gera haha na niĩ ngere hau tũgĩcemanie gatagatĩ nĩkĩ gĩkĩ kũrĩgo mwena wa Facebook. Jeff Munanjugush akiuga anja nĩ mũcibi mũndũ gwĩtwo Mwas Kanyata kuma kũrĩgo mwena wa Dandora akiuga anja nĩ mũcibi mũndũ gwĩtwo Penina Muthoni wa Ndũgamano ndigi cia iratũ thengie mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Anne wa Mboi wa Igĩkĩro mweri na njata mũndũ gwĩtwo Koni Thiongo thengie mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mũkorogo John wa Elementaita akiuga nũngari anja nĩ mũcibi thengie mũno makĩria. Suzi Ndegwa wa Kikuyu nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Mũrĩge wa Kimiti Albert Borokerito kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea akiuga anja nĩ mũcibi. Haya mũndũ gwĩtwo Maina Francis Karish kuma Kĩanjege akiuga anja nĩ mũcibi nĩ ngatho mũno makĩria. Kamau Gĩtarĩ wa Tumaini anja nĩ rũhuho. Na mũndũ gwĩtwo Gĩcirĩ Kamura kumorega kũrĩa gwa Gĩbicoi na harĩ mũndũ akiuga Grace Gabriel akiuga anja nĩ nyororo ya kuoha ngui thengie mũno makĩria. Haya Jimmy Beba akiuga anja nĩ magathĩ nĩ ngatho mũno makĩria. Ndũmĩrĩri nguhĩ mũndũ gwĩtwo Chris Mũcohi akiuga anja nĩ matuma mbura. Haya kitwekorwo twĩkĩmũmũrĩka ĩngĩ thengio mũno makĩria macio no mo twĩkorwo twĩkĩhota gũkĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No kũrĩgo mwena wa Facebook ũndũ mwena ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ? Gera haha na niĩ ngere hau tũcemanie gatagatĩ. Anja nĩ mũcibi ngoro wakĩandĩka mũcibi nĩ ngatho mũno makĩria nĩ wagĩkĩgĩa nawe wakĩandĩka nyororo twĩkũhe nuthu max mũthenya wa ũmũthĩ nawe wakĩgũa
ndweke igwe thina ni muthenya wa rucio no muthenya tucokerie ngatho muno makiria mutaburuko wa mohoro cikienda wega thaa 3 kariki-ini oroga kangetwo no ngari wa Kamau twikimana wa gaki wa Muthoni. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or